Ihandite wega thaa mugwanja mĩaraho ĩngĩ ya tarĩki 15 ga kiumia ndoka ithenya-inĩ rĩa Maina Kĩhumo ũmenyithio rĩa bũrũri woikaire gũkinyiria ithaa rĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na twĩna Wangũi wa Mwangi thĩinĩ wa mũmemerekia na njĩra ya ciĩko. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra naniĩ kũrĩa Facebook nĩ Kameme TV Kenya na YouTube nĩ Kameme TV Kenya. Aranĩria na niĩ ũtuĩre ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ. Tukwambĩrĩria na riboti ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi. Kamĩtĩ ya ũtheria wa rũĩ rwa Nairobi nĩ ĩranĩire kũrĩkĩrĩria wĩra wayo na gũtiga rũĩ rũrũ rwĩ rũtheru gũkinyĩria mweri wa Januari mwaka-inĩ wa 2027. Mĩario ĩno yarĩtio hĩndĩ ya ũthũrimi wa ũtheria wa rũĩ rũrũ kũrĩa anyiti itemi matiganĩte macereire icigo imwe cia rũĩ rũrũ arĩ hamwe na Kamũkũnji, kĩara-inĩ gĩa gũte gĩko kĩa Dandora hamwe na mwena wa Lakisama. Ũrenda tuthiĩ mwena ũcio tuthikĩrĩrie nĩ marĩkũ kamĩtĩ ĩno ĩmũrĩkĩte. Nairobi Environmental Spine, and this program, which involves cleaning the river, regenerating the riparian lands, removing all the solid and liquid waste, will change the city back inside outwards. Where Nairobi city backward has been the river, it will be turned to the frontage of the city. We are working on a multi-agency team. We have the whole of government approach. For example, in managing the sewer, we work with the Earthy Water Works